Aikari a matura matiganite wadi-ini ya Kabiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragua kaunti ya Murang'a nĩ amwe magumagĩrwo nĩ ng'aragu kuona gũkũ gũtiuraga mbura nene na ũguo gũtikoragwo na maaĩ maingĩ ma kũnyua na kũrĩma. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩcũngĩrĩria kambuni ya gũthondeka ndege bũrũri-inĩ wa Amerika kũnyitanĩra na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩoĩkaine ta Bethel Network na kwenjera aikari a Mũcagara na Maragua rĩnjirima rĩa maaĩ rĩrĩa rĩkũingĩria maaĩ mĩciĩ 200. Ũhoro ũyũ wokire kumana na mutino wa ndege ũrĩa wekĩkire kũrĩa Ethiopia no nĩ wekĩkĩte kũngĩ mwena wa outside the African continent. Rĩu kambuni ĩyo as part of their CSR na gũcokeria community iria cia impactedwo nĩ yahotire ku fund a couple of NGOs gũkũ Kenya. Aikari a gũkũ to maaĩ megũteithĩka namo amu nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu na gũtugwo na mĩngũrwa ya mĩmera ĩtiganĩte ya nginya mĩtĩ ya matunda kũrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa matigia makendia. Na rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ gũthomithia ciana cukuru tũgakorwo nĩ tũracemania na arimũ tukimeka training magatwĩra ona to kweana sanitary pads ko nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka gũkũ nĩ kũrĩ thĩna wa maaĩ mũno makĩria na rĩngĩ ciana nĩ irathi kũndũ kũraihu ciauma cukuru igatũmwo igatahe maaĩ. No mathomithĩtio njĩra itiganĩte cia kũgetha maaĩ gũkũ rĩtana rĩa andũ kũnyitana ikundi nĩguo magateithĩka na ngombo kuma kũrĩ bengi rĩgĩikio. Arĩmi aya nĩ macoketie ngatho kuona nĩ mekũhũrana na ng'aragu na mahote kwĩyandandũra kĩbiacara ona gũtuĩka marenda thirikari ya kaunti kana ministry ya maaĩ imahe mĩberethi ya maaĩ mahote gwĩtambĩria. Atĩ itũra rĩrĩ thaa ici nĩ rĩgũkorwo rĩkĩenjoy maaĩ, nĩ rĩgũkorwo rĩkĩenjoy maaĩ matheru ma kũruga na ma kũnyua ona ma kũrĩma. Nĩ tondũ ta rĩu thaa ici nĩ tuona project ĩrĩa wĩnayo na meharĩrĩirie gũthondeka kana kũhanda mĩtĩ ya matunda ĩrĩa ĩkũhota kũmarehere mbeca cia naihenya. 1000 household andũ arĩa makorwo magĩteithĩka nĩ maaĩ ma kũnyua na makorwo magĩteithĩka nĩ maaĩ ona ma kũrĩma. Ona akorwo nĩ tũmĩgũnda tũnini no maaĩ gwĩka maũndũ more commercial no makorwo magĩ sustain na mwena wa irio. Nĩ project njega ya maaĩ na ndĩrera atumia othe gũkũ gwitũ Kenya atĩ nĩ wega gũkorwo wĩna itangi rĩa maaĩ tondũ no wĩke water harvesting sai kunaenda kunyesha make sure wĩke atĩ nĩ wagetha maaĩ mothe na wĩkĩre itangi-inĩ. Tũrahoya thirikari ĩngĩtũteithia na mĩberethi maaĩ maya matũrehere mũciĩ tũhote kũrĩma tũngĩhota kũheo maaĩ na tũrĩme tũtingĩhũta na tũtingĩire ng'aragu rĩngĩ. Kaunti ithatũ iria nĩ Murang'a, Laikipia na Naikuru nĩcio iteithĩkĩte na tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 18. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũcagara Maragua kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.